atoi haria junction ni ya Kiambu Road na nduka yake kihia eni hau haheire haya no mwathani ne mwaga yake ndi ahutirio muigwira tha oguo muigaina mehia make ngai yake muigwira tha tu na nduka ya mwanake ucio tondu ahota gukana cenjia acoke kwa mwathani atige gutinda akimemuria na gecirie ni ngai urarihirio kowe kionoka ndona ende iratu thaka muno akaje ndi ko tutiarite nake thutha uyu mutiarite no ni nyona guku agipost no ni kuonete andikite guku social media matuaga na muhiki ungi wa kiria wa social media itamenya gore etagwa ngetagwo Njoki wa Ndegwa niwe maturaga nake riu ndiramwetha nigetha andaririe atiriri kana ni amenyete maguta ni magakinya mbeca ici nyani andikite ate omothe akwandikite atiriri ati ngai irima riria gatweteire ni iriku ndagetekerie gwita ngai ati ni iriku muno ndagagerie thiro wothe turaria ni muigai wa Njoroge twita bururi azira mwana muthenya thiro wothe turaria ni gathuri kau garata gakwa na ndirenda kugera haria ari nigetha ndimwire ciringi njobote 6 ni akandengeraga wale riteria wanyua ndanyua akandengera omothe kuru ne muragaru muno muthuri murata kwa kibico witagwo Kamurai anjerekerire ngari yake ciringi 3,000 oci thaicia cerate eke ocia riu kena thina nake wa muthemba uriku 3,000 handu arathiaga na agacoka 3,000 iranyua ni nduthi riu Girita iranyua ni nduthi anaganete no arigwo na kwaria uhoro wa mabiuri itukeria uhoro wa mabiuri ona mundu akiugaga ati thirikari ino ni meneri kana hiyo na mundu akireigia ati ni racambio ri ikwaria uhoro wa mabiuri we njorotera undu mwe uraruta wira Kenya you point to me one thing that is working thini wa bururi wa Kenya wathie kuri atumia aria mbeca cio kuru matura manegenaga uingire gwa SHA utiraruta wira uke mathukuru iyo ni capitation uthie kindu tureta nyamu ici twetaga TVET kuo no ngithikiriria rugano ni gukirwo ruko rukiritwo uke higher education loans board na kuria kungi uthikiririe uke wone model ira yokire ya githomo uria koretwo hinyiriirie muthini you just tell me what is working ana ono coke uge atiriri ni project ire kutungiuga atiri magoti maya mothe marekwo ri ni kana maretio na mararengwo na mbeca icio irarengwo ri hena ma project marathi na mbere ure ona tukiuge housing ni rathie na mbere housing no housing ndo ene wisi wa kimabafu tondu housing ri ni mugunda wa thirikari mbeca cia thirikari andu acio macoke mendie kundu ithuĩ tũtamenya kũrĩa mbeca icio igathie ona ti mbeca cia thirikari nĩ mbeca citũ akĩrĩ icio rĩu citũ ti cia thirikari icio mũgũnda witũ mbeca citũ mbeca icoke cingĩre mũhuko-inĩ ya andũ nyũmba cia gũgũkorwo ciĩ citũ rĩ tũtiũĩ nũ wendagia you are getting it so you just tell me what is working alafu you know reke ngwĩre thirikari nĩ yaguo gũkiraga rimwe yaguo ĩgakiraga rimwe tondu riu ona athikiriria mundu nginya ta deputy president ni araremwo ku explain what is happening when it comes to uhoro wa maguta Opiyo Wandayi erumire rurime nginya ona kabakire you are getting it riu ugakira ukona atiri sometimes is good ona kaba mangikira mati utinda mareke ithio tuhure inegene na wa vivi twarikia ri ndoyo na nguku ndika ndu ramenya nguku ona kire kienegena ugacoka mukaigua ni kirire ona ndai mundu miariirie ndira gwatekia kana ati kana etereire itumbere yo ati ni ho ekiragira enegena gatu ihinde gacoke gakira igagikira riu magitigane na ithuĩ meke na ithuĩ ria mekwenda tondu kwaria uhoro wa mabiuri thirikari ino can I tell you something thirikari ino igite-ini ri niyo yeraga Uhuru atiriri ndaramenya uria reka igite-ini especially maundu makonainie na maguta nekauga atiriri ona mbeca nyingi ni kuri irario ni mabwenyenye tondu ndo kwari na bara ya Russia na Ukraine maguta makaica ona matiahaicire to that level this time round
ongorora hindi ya covid ndirakwĩria Hawaii ri riria kwagĩire kĩng'ũki kĩu ri nĩ kũrĩ measures nyingĩ mũno ciekĩrwo into place cia gũkũconia andũ from the adverse effect cia mũrimũ ũrĩkũ ũcio ona rĩu harĩa tũrĩ o thĩinĩ wa kĩcanga kĩa no ta kĩrĩkũ ta kĩu thirikari ĩno nĩ yagwo gũka yambe tũrũgamĩrie magoti ma housing tũrũgamĩrie magoti marĩa mangĩ wanyita netige mũhaha ũcio wa kwenda kĩrĩa yone karĩa rĩu mathire ndĩraiguire nĩ tũraria na IMF ĩhingũre kĩrĩa kabeti kau kangĩ yahingire tondũ nĩ tũrenda mbia nĩ tondũ wa mbara ĩyo ya Ukraine wanyita then you wakira ũguo kawanda what is happening for heaven's sake what is happening rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ona ũkirĩte oro ũguo twaria ũhoro wa mabiũ rĩ ũthiĩ ũkore mwanake wa nduthi akomeire nduthi yake ũguo rĩ ũmũũria atĩrĩrĩ we wĩ tamu ĩrĩkũ ũcoke ũkĩmũũria aracambia thirikari he maundu tari gwetagirira ati andu acio ipratic ni moka ni ma announce mathogora the following day ugoka ukauga ninge thirikari ni aruta mbia ciganona ri matirarutwo last time niguo mwetereire matirarutwo mbeca ati ni ciarutwo no maguta matinagwo no na kiuria ni atiriri kiria turoria na kiuria kiu ni ngutura njuragia haha maguta marahicire na ciringi 42 ri ni mariku ni maya moru mathuku maya mena 50 macio mena sulfur nimo macio maria turerirwo makurehwo macio mathi ma quality yathi nigetha ati matikongererwo njuraia kakwe andu maririe na caitani akimera icua-ini gutituraga andu akenya othe maikĩnjĩra-inĩ kwe andu magĩkorwo nĩ maririe na caitani gwĩtuĩke atĩrĩrĩ tondu andu amwe magũkũhĩra harĩa hahiũ rĩu wĩkire ũkĩũria atĩ kakwe andu maririe na caitani akĩmera atĩrĩrĩ gũtirĩ icua-inĩ rĩrĩa hingirwo icua nĩ twahingire koguo kai ũrĩa mũkwenda you just do as you wish tondu nĩ hakĩgũkorwo na gwĩtigĩra Ngai tondu mbeca icio nĩ nyingĩ arabu rĩu ningĩ ona kĩrĩa kĩratũma thĩna ũkorwo wĩ mũingĩ mũno rĩ na nĩ thĩna ũkũhutia andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩno ya magoti maya mambĩrĩria ma housing rĩ ũkũmenya nĩ kwarĩ there was a lot of push and pull ĩrĩa yakĩrĩ ho ĩrĩmwe nĩ ndakorire anake arĩa makanika marĩa makoragwo harĩa Ruiru harĩa reri-inĩ nĩndirikanaga wega mũno na ngĩaria na anake erĩ hau makĩnjĩra matiramaka tondũ matirarengwo mbeca irĩkũ tondũ matirĩ space slip twambia kũrengwo ndakoraga makomeire moko kamoria atĩrĩrĩ karĩ kĩ andũ matiroka gũthondeka caimũ andũ matiroka gũthondeka kamera oranie ngũthiĩ nayo ĩthũku rĩu kĩrĩa ndĩramũrehagĩra nĩ thirikari ĩroya onayo nĩ cheki injini ngũthiĩ nayo nginya harĩa ĩkarũgamĩra nayo ngari nyingĩ gũtirĩ ngari ĩtakorwo na tawa rĩu yes na kũrũgia kĩndũ gĩtagwo mileage cia service rĩu thaa ici ndũngĩkĩra atĩ 5,000 ũmĩtware 5,000 aca nĩ ũramĩkinyĩrĩra ĩgoka 8 nginya rĩrĩa ũkona rĩu nĩ gatoga mũno rĩu ũkona nĩ atoga mũno na hĩndĩ ũgĩethaga mũgũri ũrĩa wathiĩ arenda kũgũra tarĩ rũhiũ rũtuĩku kũgũra tarĩ rũhiũ rũtuĩku era mũtumia mwake kenda rwake kĩa makũnia mũmĩkunĩke mũigĩrĩrwo hau mũtikwenda mathĩna maingĩ no there will be a lot of adjustments and can I tell you something thaa ici nginya gasi ya kũruga mũtũngi ũyũ wa 20k 26 wa 26 yes mutongi ucio it is going for 3,000 sijui almost na 300 yes mutongi ucio gaka ka mutongi gaka nini ke 1,800 yes as we are speaking rĩu nĩ gũkũraritũha mũno no thirikari kĩrĩa ĩngĩrekire nĩ kwamba kwa adjust maũndũ ĩnyihanyihĩrie mũndũ ũyũ mathĩna marĩa already mũrigo ũrĩa ĩmũigĩrĩire na State House ĩtige gwĩtia birioni 20 yes yuge nĩ tweciria tondũ nĩ kũroka ũndũ na birioni 4 tondũ nĩ iraiganaga hĩndĩ ĩrĩa kũranyuagwo njohi rĩ gũtarĩ njohi ĩkoragwo kũu na mahũa na cai no meherie mahũa matigie cai to mageherie mahũa magĩtigie cai atĩrĩrĩ ĩno ngwĩciria ũrĩa tũthiĩte rĩ twĩkinya 2027 rĩ thirikari ĩyo tũgakorwo tũkĩmĩta baba ithuothe thĩna ũrĩa tũgũkorwo tũrĩte
Ndirakwirire hau uronire twarugamira maguta ndugeci ati mweri uyu ungi ati makagwa na tondu marabatie na 46 ati makagwa na 50 makinyora 500 kwa andu akinya gokerwo atiriri no nginya urue na ndungiruga ukaigirirwo mugoteni iguru ukahotherwo ni atumia niho turi mugoteni iguru tutware twitana ndungiraga hau nduri ndungi riu ri tugike atia twike atia werekeria moko-ini ma aria ori na Ngai ndia tutigeire thi ino na agitwira atiriri we mwene Ngai niwe watigirie auga agitwira thi ino ni atunengera no anyita thi ino tuciarane no anyita tucoke tumiathe na tumitorie anyita riu okorwo wiciritie thi ni tiri ri ni sa na hau tukinyite ni twithi ni tuciaranite kumitoria ni kuo riu problem nyamu ni tutoretie nyamu tutoretie uria agie gutorio nyamu tuhura ni thera tutoretie no ngira muthenya umwe ekire ciringi 46 rita-ini ya maguta twaja maria moru ore warageria maria moru maria magikiro gia thi biu tareke ngwire nona bathi icio urona ikuaga andu icio igucoka ngere citaguthuka mutwe nuona marori ma makua mirigo ona macio megucoka ngere citaguthuka mutwe tondu ndugakire ati mundu akire ati aciri ati ndi ngari turari horo wa ngari othe rahuthira ndithuru iyo ndio turari horo wayo turari horo wa ngari othe rahuthira maguta ma beturu tukaiga tukari tukerana ati ngari cia kiru ti ngari cia tene aca tire ciari cia ngia he maguta metagwo regiura na ngwĩcia macio nĩ mathirire tondu nimo marĩ ikĩro-inĩ rĩu icio raigua manyuagwo tene marĩ ikĩro nacio ngari iria cokaga ngari cia ikĩro irĩkũ cia ikĩro icio rĩu rori iria ciĩkwo nĩ rori ira operate na computer na ndũ na nĩ ngari very sensitive iria twĩ nacio na nĩ marori maya bathi icio ũrona very sensitive tathie kwe makari ma uigwa metagwa Masire Queen uigwa kaigwa mundu akwenda no menya ngari yo ni ya mwaki ukigwerwo guo ukamenya ngari ni ya mwaki ukamenya ni ya computer anyita and those computers by the way sina sensors iguru take coke uge ati warehe maguta mathi nigetha ati thogora ndukayuka na mbatira ati ati ni gukuconi thogora ndukayuka na mbatira ngari nyingi ni makuru kids ngari nyingi iria ciekuo thaa ici iria ciekuo riu o mundu ikari amenyete atiriri twangire ati uge ati hau anga ciathire anga ciaikurukire twi karia-ini ithuothe hatiri undu ungi riu twetereire mundu wa gutuikia atuhingurio ki Muraika ujuga mai kana maujiga ithe twagita mundu wa gutuikia Muraika ndari araujuga mai Muraika ndaujugite ona rangijuga na atikiri mundu no ukuhituku utangera mundu wa guikia ona ujuga maguthera magucoka magwe Muraika okaga rita rimwe kaujuga mai agacoka agakura wakaga mundu wa kumuikia kwi maundu maingi muno matene mathirire ni mahitirie iguru ni ndehitirie kuhinga maundu mamwe no ri akiugire roho mutheru nake ni ekire atia niokire niko ngikuroka Muraika ageka kauta riu ite tari rio goka ageka kiundu ona kurugama tu harerera-ini tumuone o uguo tu tukamenya ona twagiikira guku reke ngwire nona Muraika akirugama haria iguru onwo ndi Kenya yothe uyu utongoria urona ungirira muthenya ucio utiri utangirare mutheru uyu arugame haria iguru Muraika uge mwathani akirie guka riu angikorwo ni wa materu Kanyari na aria angi cio nio mwetereire mamuthondekere njira kubaya agatoinuka agatũruta wĩra